Mwathani agoco kiugo kia muoyo. Ndirenda muthikiririe gabidio gaka kararirio ni Honorable Anne wa Muratha kana Mama County wa Kiambu. Anne wa Muratha to Mama County no mutarani mwega na ni agitaranaga wega, akarugamirira boy child, agakirugamirira kihiko na agakirugamirira maundu maingi. No gaka ri ni uraririe Anne wa Muratha no he maundu tana consider tagathikiririe nie gwakwa kwi nyau no nirakuire iretagwo tipsy nyau na niwe nie ndiendete nyau na ndiendete ngui no andu akwa ni maciendete muno koguo nie ni menyagirira muno itikahute ni mikacua irio ciekuo na maiko matari kuo ni ndimaheaga irio nyau iyo irakuire yo we ndimiendete na yaciara twana to ni raciara twana tuingi na turi o kou ingihitia hitukire haria ciaragira iroyaga moko ma meri ma mbere uguo iharure ndigakuhiririe ciana ciayo riu ndirakira ngeuria atiriri igatumia marakirwo ni nyau tondu urakora ati mundu ni ugutiga ciana nyumba ati tondu warakario ni mundurume atumia ngumwira na ni njui no mukunjambia na munjikire mutandao uhoro uria we wa mane ati arume by the way matikire wira wa ciana by the way mundurume ciana ni aguciarire ucithondeke ciagira mu ni akeganithie oguo tu augage no guo niguo kuri riu ungikira weciria ati ni mukuherania na mundurume iguru ringi ciana ngai angigithonga tata ciarite na thia ciare ingi na tu icio ciare ciaku na by the way agiku ni othe weirdest ona ni acemanagia na kamundu uguo akona matu macio manimo na ni make oguo na akahituka agetua ndanona I think we need an honest conversation. Mutumia akoragwo omereirie kihiko kiu giake o akiuga ni gukwagira no ungikona mutumia oete mukanda agaita ciana ciake ciothe kana koya ruhiu agatheca muthuri wake kana ona agathia kora na akaiga ni arenda kwiyuraga gutikoragwo gwi kwega na gutikoragwo gwi gutheke koguo ndungiuga ati atumia amwe ni marathie magatigira ciana ciao athuri ao ni tuyo uguo uraiga ati athuri rimwe matigitindanagira na ciana ni hakoragwo hena gitumi kinene ria mutumia oya mukanda akeita kana ona agatiga ciana ciake agathie hakoragwo hena gitumi kinene muno koguo reke tutuagire family kana mutumia kana muthuri kuringana na kesi yao uria hana na uria mangihota kuhandle marriage yao.